Nĩ mĩaka ĩtatũ ĩrĩkĩtie kũinĩkĩrĩra thutha wa njũragano ya andũ atano a nyũmba ĩmwe yahanĩka itũũra-inĩ rĩa Karura, Kiamba, kaunti-inĩ ya Kiambu, ĩrĩa yatabanirio nĩ Lawrence Warunge, na nginyagia rĩu cira ũrĩa wahandirwo igoti-inĩ rĩa Kiambu ndũrĩ watuithanio. Kuri Januari ya tariki 5 mwaka wa 2021 niguo Lawrence Warunge ekuagirwo oragire aciari ake Nicholas Njoroge Warunge na WANJIKU Njoroge, mũrũ wa nyina Christian Njenga, Maxwell Njenga na mũruti wa wĩra James Kinyanjui, na thutha ũcio Warunge agĩikio ngono na nginyagia ũmũthĩ atũire rumande. Kũrũmĩrĩra gwĩkururia gwa cira ũyũ kuma rĩrĩa wambĩkirwo igoti-inĩ rĩa Kiambu niguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte bamĩrĩ ĩno ya Warunge na Njenga kwĩyumĩria na gũteta nĩ gwĩkururia gũkũ. Tũtirĩ akenu tondũ cira ũyũ nĩ wĩgucĩtie mũno, tondũ rĩu ũthiĩte mĩaka ĩtatũ, wahingia mĩaka ĩtatũ ũmũthĩ kuma rĩrĩa gĩko kĩu gĩagĩkĩkire, na tũtionete progress ĩratũkenia, tondũ cira ũyũ nĩ ũthiĩte through majaji mana gũkinya ũmũthĩ, no na thaa ici tũĩ nĩ jaji ũrĩkũ ũgũcoka oneo cira ũyũ. Bamĩrĩ ĩno yugĩte cira ũyũ ũkoretwo na acirithania matiganĩte ũgatĩrĩrio mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa matamenyaga ona mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo, na nginyagia mageria ma mawakiri ao magwetha ũrĩa cira ũyũ ũgũtuithanio makoretwo makĩringa ihiga. Mawakiri ao rĩu makiuga o marenda tu bamĩrĩ ĩno yone kĩhoto kĩao. Our lawyers have written letters to the principal judge, the head of station Kiambu Court, and the office of the Ombudsman complaining about the delays, but we have not received any reasonable relief. The delay has caused the family a lot of anguish, and they are now beginning to question whether the judiciary as a system is truly working. Gũkĩrĩ ũguo bamĩrĩ ĩno nĩ morĩtie mũcirithania mũnene Martha Koome kũingĩrĩra ndeto ĩno na cira ũyũ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio, kuona nĩ maikarĩte ihinda iraya marĩ o nduma-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gũikara magĩtangĩkaga na ngoro ciao gũthiĩ na mbere na kũinama na kũgirĩka. We petition the Chief Justice of Kenya, Honorable Lady Justice Martha Koome, to prioritize this case and expedite the legal process. Justice delayed is justice denied, and our family deserves closure. We do hope and pray that she actually comes in to resolve these matters that are happening. That is happening in Kiambu Court. Na kuona mũirĩtu ũrĩa werĩkanaga marĩ ndũgũ na Warunge onake nĩ aikĩtio ngono thutha wa njũragano ĩno na agĩcoka kũrekererio, bamĩrĩ ĩno yugĩte mũirĩtu ũyũ rĩu arĩ mwena wa thitango na cira ũyũ ũgĩthikĩrĩrio agakorwo arĩ mũira. Na mũirĩtu ũcio nĩwe wateithĩtie kũgũra indo iria Lawrence ahũthĩrĩte, no thutha-inĩ nĩetĩkĩrire gũkorwo nĩegũka mwena wa cira wa prosecution nĩgetha atuĩke witness wa kũhota kuga ũrĩa gwathire na mbere. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. It's not me for sure. That's not me.